Ndio hao Rotumo Sharpshooters. Ndio hao Kumo Korea Sharpshooter, the late George Wajaro na rwimbo rwake rwega ma ni utumaga jiganire ngoro-ini na matanya ni muthenya uria ugakinyanira muthenya wa gugaikarania. Thank you very much. Thank you. Tusaja muke wega itigo Roy ate ni ndumaga wiganire ngoro. Ndiraturaga njuragia muthenya ugakieri ugekeire no wega kwiyaria tuikaranie tucanjamuke riu nona na ithu turacanjamuka reke ngwire gutire kindu kiega thi no yes ta kwiyaria good ona pendi githenyanire akiwa kaba kwiyaria ugi uririkanwo very true tondiroi ati nie wanyona we wita Wanjiko wa Ngure ni nduma wiganire ngoro ngoro yakwa ni horeraga wega biu na ngakena wanyona na ngai agatigwe ngai tondu hata kwa kwira mundu kiria ki ngoro yaku tuge for example ni ndenda Stacy good na ndimwiraga Stacy gaka gaito na ndimwiraga no ngoro-ini ngoro ndimwendete hacoke hoke mundu ungi oke amwire one na moyane ta uri uguo riu tuge ta ndegenye ucio kana tuge ona ringi ngukundu ndegenye ngukana taki uguo angirehera Stacy witu taki uguo akimuga kumugeithia ta kindu kana mundu na na mutu kaingi na riu Stacy ri andariaga indo icio cia mitu Stacy ni ukumuheneria na mutu kweli umuheneria mutu ri ndake na ciana ndenda gutira kirugira mitu iyo ri akaya ngire irio cigana kayona magona ngiria cigana nake oya kwenda mundu kuhota kumutura handu ta Salvid good mundu ucio ni akimwire maya ngoro yake amugurire indo icio wanjiranga citagwa ngati moyane we nawe tondu uturite huna ni wendaga Stacy na ndwamwirire ri wambie guturagwo uiguage ruo nginya ma post picture ciao kamaruma no thina ti Stacy acha we nwe waregire kwiyaria shida ni yako wewe ndio ukujiongea very true nikio tugire mwako ono wa gwituma mwako uyu mundu ni etume undu uria arenda aige tene ni tene yes ko handu onaga ungithie no kone handu ona ta handikanagwo ya gutinda ukiuriria hau one ingia ndani thiumere kaba makwira ati tutirenda ai kari gani ukira ona makiandikaga andu we naya mandikaga andu kuma kuraihu matutwiciraga ithua guku no wene gwiciraga no maguthome hakiri ona mataki kimenya ki ngoro gitangi kihotana ngoro gitihotanaga na riu hena kiuria ingienda gukuria Kingpin tutanari habi ndio Kingpin ne njokagia ciuria cia mithemba yothe mwari wa ithe witu tondu ni kiuria ndanorio ni ari ithe witu muno especially riu airitu aya matari maragia na micii muiritu utari na muciri angithie one none ni ona na igue heno ndo aigua angiaria ri ni bawate thank you muno ni undu wa kiuria kiu Wanjiko wa Ngure ngokia njikarite mwena uyu yes maundu na mahinda ni macenjetie good tene no nginya muiritu angietereire orio thiko ici riu atiga ucio maroria thiko ici maturagia nda wajirikoria ogwo dada acio wina ori mere matiga kwiyoha matige buthi maikie mbuthi mundu na riu thiwa ngiorio ni mundu tuge we no itikire ati ndugu kana uratata ucio okay kira twendaga ri ni twendaga iritu metie hanini maregarege riu niki wagitikira na ihenya ri nikunyira wira ngoruta mundu matwiragwo mundu ari thigino yake ate ureirie akaregarega ndaraigua tari wira aruta riu ndagithie guo karigore ona ngwendaga gukuria we mwega Wanjiko wa Ngure ndaigua ngoro ona itai ndirakura ndaigua ngoro ona nie ni ugire ni waire namba cia thimu tuthie tugake mucii we dropire pini tugitigana hoine no wambire kundumira emoji kaigua kari kingi werekere thigine ni hakiri no ndu mweru riu wakiigua mwari wa ithe witu tukibanga bango kuria kwa vuta mkia kwina ndu mweru niguo ndirona ha ukindirikania ati twibange githangi kia gucanjamuka wihotanire ni tondu kwina uhotani vuta mkia ri tigukirigia vuta mkia ni ndirenda kurigia ndi cukuru twathekagirwo muno anavutanga mkia andu ari othe mwarigagia ri riu mundu kurigia ri ucio ni muhotani haya imagine kwa vuta mkia ri we ndurabatara ati maundu maingi oya thimu yaku
woya thimo yaku ri hihinya *675# na nduri kindu kurengwo Ni free. cagura kiondo giaku kuria gwa vuta mkia wavuta mkia kwina ciondo cigana ona kwina kiondo kia ciringi 100 haya kwina kiondo gia ciringi 60 kwina ti ciringi ni tigiti unyite wega ndigakuhingice ni tigiti kwina kiondo kina tigiti 100 kwina kiondo kina tigiti 60 kwina kiondo kina tigiti 40 na kwina kiondo kina tigiti 10 kiondo giki gukigwatira atia wathaka na ciringi 20 ri we wina kiondo gia tigiti 100 wathaka na 50 ri wina kiondo gia tigiti 60 koguo tigiti waku giko niguo namba 60 ni mucindi hotanira hau ukithaka na 20 ri tigiti ri waku ko niguo namba 100 ni wahotana ungikira kiondo kiigana tigiti waku korwo wi namba 40 iyo niyo ya mwisho hotanira na ningi ungithaka o hau uthake na ciringi 1,000 imwe tigiti waku ko niguo namba 10 we ni wahotana kwa vuta mkia bata nä ndigie ndä hotanire kurigia nä kuo hotani tugikibange na ihenya o ndagikoro ino ndagikoro yothe hotani gwakorwo ri mwena waku kuria kwa vuta mkia kurigia nä kuo hotani ihinda riri ciana citu ni irarikiririe horo wa igeranio cia KCSE na ni turamenya tutikwenda mwana atukanirwo mwana ndagaikare aido kumuikaria uguo aido ni kwanjia kugucia indo nduru we banga mwana waku ambie gucera na andu maramuteithia mbao imagine nikio petans marakwira atiriri mena campaign good iretwo karada usikae idol campaign good iyo kaingira ugathie ruhonge ruothe rwa petans akuhi nawe very nice ugathie ugathoma driving na computer packages very true kirio kwenda na namba ya thimu ya petans yes ni 0721 32 83 very nice na namba no ya WhatsApp ukimandikira haria WhatsApp umere hi petans nataka kufanya driving nimesikia hapa kusanjamuka kunaendaga hau gucokeria o hau namba ni 0721 yes 32 83 very nice tugacenjia muturire maundu makagirira ni thaa cigana mwena ucio thaa ici ndona ni thaa thita itigitie ndagika 30 ucio ni uhoro wa ma mathaa ukamenyithio ni Petans Technical College ni tura congratulate arutwo othe aria marekire form 4 tukamera hongera muciari tugakumenyithia twina career guidance guteithia murutwo guthura kothi ni tondu tukoragwo muhari wa mbere gutigirira ni ateithika gwaka muthingi murumu wa mathomo twina short courses ta nail technology, pastry and bakery, solar installation, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tucerere Campashito, Kiambu Petans Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Cascade Institute of Hospitality, Vic.
Ni nyogo ya Ngai hatire ndotangaja rwimbo ruru rwa Shiro wa GP Kingpin ri ruru ni rwimbo rwitũ rwa ithaa rĩrĩ ithe ti rwega nĩ rwega biũ rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality nĩ makoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ Celebrity Cruise Ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. No tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana ũke wĩyandĩkithie na njĩra ya gũtũcerera Cascade Plaza Thika. Tũgũtue njorua. no geithie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Sami Gunya. Sami Gunya nimesalimika sana. Anaiga arenda kũrio nĩ arĩ ithe witũ atano. Namba ithano nĩwe wake. Mwaka ũyũ atĩ ũrĩa kũmũria wa gatano maikaranie. First man araga tuko teke gũkũ wa Ngigĩ nĩ gũcanjamũka. Haya MC wa Mũting'o araga geithie mũno Kingpin nĩ tũcanjamũkĩte na njĩra ĩrĩa njega. Na geithie kĩmũna mũndũ gwĩtwo Thombe Python. Yes. Ona kĩaranjĩra mĩtambo-inĩ mũno. Na mũndũ gwĩtwo Fita CEO M-Pesa kũrĩa Gĩkũyũ. Yes. Ata salimika sana. Yes. Mwaniki of Dania kũrĩa Nyathuna. Anasema tuned. Asante sana. Haya tuthie Petans. Tuthie kũrĩa gwa Petans. Na kuga Petans nĩ kuga atĩ tũtigaikare oro ũguo atĩ aindo ũguo. Nĩ ũkũhota gũthoma theory. Nĩ kuga theory ti harĩa ha ũkĩandĩka. Theory ndũ harĩa okorwo nĩ driving ire mwĩkĩra metha-inĩ harĩa table-inĩ. Ũgagĩbundithio wega kahora. Mũndũ anĩoya nũti ũgĩkorwo nĩ ũriganagĩrwo. Yes. Ũgabundithio wega. Na nĩ kũrĩ practicals. Rĩu nĩ kumĩra bara. Yes. Waumĩra bara rĩ. Rĩu nĩ gũpambana na bara. Rĩu ũgapambana bara wega. Ũgakorwo wĩ ndereba wĩhotanĩire. A competent driver. Ũkiuma hau ũrandĩkwo nginya nĩ executive drivers. Yes. No wandĩkwo mabathi-inĩ, no wandĩkwo ngari nini. Ona heshimiwa mendaga mũndũ ta ũcio. Mũndũ ũbundithĩtio nginya defensive driving wa Petans. Ma CEOs. Yes. Ona nja ya bũrũri we ũgĩgĩtĩkĩrĩka wega biũ. Hau. Kũrĩa gwa Petans. Usikae indo maũndũ nĩ mathaka mũno. Namba ya thimũ watwĩra nĩ ĩrĩkũ by the way Kingpin? Namba ya thimũ na noyo ya WhatsApp. Yes, no WhatsApp nayo. Nayo nĩ 0721 32 83. All right. Haya vuta mkia rĩu ndagĩka ĩno kwambĩrĩrio ciringi 20 nginya ciringi 1000 irakũhe mweke mwega mũno we wa gũkorwo rĩ mũhotani ndagĩka ĩno thĩinĩ wa ndagĩka ĩno na atire atĩ gweterera wavuta mkia ndagĩka yothe wĩna ũhotani kwambĩrĩrio ciringi ciaku 20 nĩ irakũhotithia gũkorwo kĩgwatĩra tigiti waku wa rigia rĩ maũndũ maku matiagĩrĩra we nĩ ũrehotanĩra hau we nĩ wehotanĩra hau hapo. Haya na mwena ũngĩ ndakĩona ndungata ya Ngai nĩ harĩrĩirie wega mũno nĩ akinyire na no kũmwĩra twĩ kũrĩa live thĩinĩ wa Facebook. Yes twĩ live nĩgetha mageca magĩũka. Yes. Nĩgetha no ũkĩhote kwĩrorera rekondo rĩ hakuhĩ na radio no ũkĩingĩre thĩinĩ wa Facebook itũ ya Kameme FM official. Nĩgetha ũhote kwĩyonera live mageca. Very nice. Ngona andũ arĩa gũkũ megũkũ aingĩ gwĩ mũndũ gwĩtwo Aru nĩ arĩa mekũrĩa Kameme FM official. Yes. Ngona mũndũ gwĩtwo Pretty Esther Mũndũri wa Mũindũri salimika sana. John T. Suzy Boye kũrĩa Kino 87. Ngona mũndũ gwĩtwo ithe wa Franklin geithĩka mũno. Akauga ndani sana. Ngona mũndũ ũngĩ gwĩtwo wa Mũindũri ndakuona Wainaina Shakes. Tweri itho Regina wa Mũgũnda ndakuona. Yes. Samuel Kĩgamba wa Mbũgũ. Pretty Esther kũrĩa Banana. Very nice. Ngona mũndũ gwĩtwo Mũirũrĩ wa Steve kũrĩa Maragua Ridge Inn. Yes. Ngona Regina wa Mũkorogo arauga atĩ na ndinanyita ũrenda kuga araiga atĩ Regina wa Mũkorogo ndinanyita Maina G James arauga Batha anadusikiliza sana ageithĩke mũno. Douglas Mwaura ndanauga kũrĩa arĩ. Yes. Arauga Peter auga atĩrĩ mkomoa Masevia Deman. Yes, Viedeman asante. Arauga diaspora Denmark. Ageithĩke kũrĩa Denmark. Asante sana. Yes. Na andũ aingĩ nyuothe maratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra Kameme FM official. Twĩ live kũrĩa gwa Kameme FM official. Facebook tunawaona
sana. Tuko live kabisa. Ndamona marauga Sami wa Naivasha. Ninanyitoria arauga quick recovery to my wife Shiksam. Wow, pole na Ngai amuhonie. Pole sana ne kuigua wega. Ngoge wa Gĩcia. Yes. Mundu gwitwo Raikim Kin arauga watching from Germany. Yes. Ndona mundu gwitwo Nyawire kuria Norway. Egio Nyawira. Paul at Peter Unbreakable atuthikiria kuma UK. United Kingdom. Yeah, I hope niyo ya kingdom yako. United Kakamega. Kana Kiambu. Samuel Kigamba mwene Garariga asante sana. Asante. Kairetu ga Gitawawira. Kairetu ga Gitawawira. Bugus kuria Nyeri town. Na Mr. Mbugwe haria Karatina. Yes. Joel wako Mathore ndakuona muno. Gishohi wa starehe. Alright. Na hana wa Gishohi wako uria Kamo Kafi. Asanteni sana. Nacio nange ingenyuthe marathondekera kwetu Karameme FM official. Yes. Tunawatambua sana. Tugacokia ngatho. Thaithana nayo ina ndagika 40 guku gwa Kameme. Mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. We muciari wina mwana urikitie form 4. Jordan College of Technology Thika ni college ikuranite na ya gikiro kia iguru. Twina kothi ta catering, food and beverage, housekeeping and accommodation, journalism, ICT, medical and health courses, ICDL, tourism, business courses, fashion and interior design, hairdressing and beauty cosmetology, electrical engineering, automotive engineering, plumbing, building and construction, graphics, short courses, driving na genyiki. Weyandikithio mothe intake-inĩ itu ya January 2024 na no tũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itu njerũ Jordan Towers Elimu Center Thika Town kana website itu www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kayoka muingi Kameme FM tugicanjamuka nyitiriire mwaro handu-ini ha Muthoni na ndina Kingpin himself. Kingpin himself. Kingpin. Karenda kuga bini. Na ndacũthĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ ngona atĩ na ndungata ya Ngai Apostle Joyce. Yes. Rigitari wa Magesha. Karibu sana. Na iko na mĩciĩ. Ima. Mũtũrĩre. Nĩgetha mĩciĩ ĩkorwo ĩrĩ mĩega. Very true. Good morning. Good morning. Mwathani agocwo. Jesu Kristo aheo goci. Amen. Happy New Year. Happy New Year. Twĩrĩgaine mwaka mũthiru. Twĩrĩgaine 2023. 2023. Na nĩndakena nĩ gũkuona. Yes. 2024. Ndona wĩ mwega. Amen. Karibu sana. Ngumo no gocicokerere Ngai. Amen. 2023. Yes. Tutikamiona rĩngĩ. Ĩyo nĩ ahĩtũka. Ĩyo nĩ hĩtũku. Very true. Rĩu tugange yajayo. Ambayo sasa tuko. Karibu sana. Nĩgetha tũkĩmenya ũrĩa Mwathani arakĩenda. Nĩguo. Na nĩ arenda maũndũ mega. Very true. Mũrata wakwa eku. Mũrata waku rĩ. Mũthuri ũrĩa ũngĩmenya ndeto cia mũrata guo rĩ. Nĩ Kingpin. Tareke atũtarire tondũ na taramenya kũngira. Ndonire ira ararĩ kuo ĩ. Ũrarĩ mũthenya mũnene ĩ. Mũthenya mũnene takĩ. Ira ndĩrakĩrĩ basi yake. Ndagĩciario rĩu ũmũthĩ no kana kanini. No kabebe. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩmegũthiaga kũhurũkia brother ya Joel wa Mũcembe. Oh God. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ũtarĩ nake nĩkĩo athire gũtũrũgamĩrĩra atĩ twĩta team canjamũka. Tũgakorwo twĩ well represented mwena ũcio. Yes. Wow. Kende kĩmwĩrĩre mĩtambo-inĩ happy birthday. Happy birthday Muthoni Kĩrumba. Yes. Baby top happy birthday. Ngai athiĩ na mbere na gũgwĩka wega. Amen. Kũrathima na gũkwaramĩria mĩhaka. Nĩguo. Yes. Wow. Nyona ngũrigĩtwo nĩ tondũ ndaigua nĩ tũrarĩire birthday ira. No ndikũmenyaga birthday ndĩthiagwo honeymoon. Ngwĩciragia honeymoon. Nĩciragia mũndũ arĩki kũrĩa birthday athiaga honeymoon. Nderwo ndiramenya. Rĩu tũtingĩmenya mũno.
Niĩ ndiroyo na nĩ mũthuri ũyũ wĩtwo Kingpin witũ rĩ nĩwe wandeithĩrĩria na tũgake mũico othe pesa kĩambĩrĩria mwaka mwerũ Mũthoni wa Kĩrĩba Ngai ambanĩrĩrie nawe. Amen. Karibu sana Apostle Joyce. Thengio mũno. Na nĩ ndĩramenya nĩ wĩharĩrĩirie O hanini. wega biũ. Karibu sana. Thengio mũno. Ndũkĩambe ũtũgeithie. Na niĩ nyambe ngeithie mũthikĩrĩria wothe wa Kameme. Yes. Wĩ Kenya na kũraihu na Kenya. Very true. Arĩa matũthikagĩrĩria me mĩgũnda arĩa angĩ me nduthi-inĩ arĩa angĩ me caruni Tarizi wa Ngũi. Yes. Mũruna wakwa tũkoragwo nake kũrĩa JCM. Yes. Na angĩ me caruni-inĩ ĩtagwo Victoria harĩa GWO Complex. Wow. Na CEO wa kũndũ gũgwĩtwo Favorland Properties. Andũ nĩ aingĩ mũno. Na ndĩmere atĩ macambĩki othe acanjamũka. Yes. Ndĩmamicĩte Wow. Mũno. Karibu sana. Yes. Tondũ nao tũkĩrĩgaine mwaka mũkũrũ. Haya. Na nĩ ma tũtirĩgaine mwaka ũyũ. Tũtirĩgaine mwaka ũyũ. Kũrĩa mitandao tũtikwĩrĩga. Niĩ ndĩreciria no ko mombĩte kwĩhitha na Kingpin na Baby Top. Ndiĩrĩga gũkuona na nginya mitandao-inĩ. Rĩu ndũĩ rĩu nĩ ũguo gũgĩũkaga rĩu. Nyitĩrĩra ha mwaro. Yes. Na enyitĩrĩra haha. I know. But we are now back. Karibu sana. By the grace of God. Koguo mwaka mwerũ nĩ officially. Nĩ wacokereria. Yes. Karibu sana. Wow. Na rĩu niĩ he kaũndũ gakoretwo gakĩgia meciria makwa tũtanaingĩra mageca. Nĩguo. Ndĩrenda kwĩrwo atĩrĩrĩ Airbnb nĩ kĩ? Airbnb. Kingpin no amenye Airbnb. Airbnb ni air bed and breakfast. Rĩera bed na breakfast. Nĩ rĩera. Ici cikoragwo ciĩ nyũmba iria nĩ ta nyũmba yaku nĩ nyũmba fully furnished. We wakombora rĩ no ikare tarĩ gwaku. Wanyitana nĩ gũkombora ũkomborete no woe mũthenya ũmwe. Na nĩ nyũmba itũmagĩrwo mũno. Tarĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ tarĩu ũguo tuge for example nĩ hikanĩtie. Na ndienda na Stacy ndiramwĩra niĩ ndirĩ mũndũ. Ũguo nĩ ngũmũtwara nyũmba ĩyo. Kĩndũ ngũkua no mbica yakwa ĩ frame-inĩ. Julia. Ndĩmwĩre nĩ gwakwa tondũ gũtirĩ kwĩna fridge, kwĩna microwave, gĩtanda nĩ kĩare wega. Yani nĩ gwaku. Na kwĩna wardrobe. Kwĩna wardrobe. Kwĩna nginya wifi na nĩ ũheagwo password. Ũguo rĩu kũu rĩ. Aingĩra nĩ ta gwaku. Rĩu kwĩna arĩa magĩtũmagĩra kũhenania mĩciĩ yao nĩgetha maheni arĩa angĩ. Nĩho ũtwaraga mũndũ ũgĩcoka next time rĩ. Ũgakora kwĩna angĩ. Ũkarĩa kaĩ mũthuri wakwa na tũrokĩtũra kathandire. Gũkũ nĩ kwa mũthuri wakwa nĩ ndokĩte. Ũkarehera andũ nĩ Airbnb Wakija geti nimekuja kucheki mzee wangu. Tulikuwa naye hapa. Nimekuja kwa baby yangu. Na ũkaruta fujo. Wakĩonire mbica. Very true. Na maũndũ macio niĩ ndĩrahoya Ngai mũno. Tondũ nĩ tũrakĩigua ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ. Can you imagine tata wa Kaimati? Mũndũ nĩ anyita apostle na ndĩraiga ũguo ndĩhũthĩre niĩ ta example. Nĩguo. We nĩ ũramenya wega atĩrĩrĩ. Thutha wa mathaa merĩ. I will be normal. That is true. Yes. Nĩ ũramenya wega mĩbango ĩrĩa ũbangĩire. That is true. Niĩ ngĩthiĩ kũu ingĩra Airbnb rĩera na bed na breakfast rĩ. Gĩkĩinde wendo na itũmi ciakwa mwanya. Ta mũndũ. Very true. Ta mũndũ. No nake ũyũ nake rĩ. Akururĩtie wara. Nĩ aramenya thutha wa mathaa maigana ũna rĩ. Nĩ ũkũgũtha news. Good. You see? Ũgũkorwo ũtarĩ ho. Nĩ aramenya. Sure. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ. Nĩ cult ĩkuo nĩ sacrifices irekwo kana nĩ kĩĩ kũrathi. Very true. Atĩ ũiguage some body parts are missing. What is that? Sure. Gacoka ngoria atĩrĩrĩ. Atwarwo onao rĩ. Kaĩ kũrathi atĩ. Aya maratwarwo. Na mũno nĩ airĩtu aitũ. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩcemania na mũndũ online. Nĩndiga online nĩ njũru. By the way, niĩ Ngai nĩ andeithĩtie mũno na ngarathimwo mũno online. Mĩtambo-inĩ ĩno. Andũ magatuĩka kĩrathimo. Na ngacemania na andũ itarĩ ndacemania nao. Very true. Twambanĩrĩria tũgatuĩka kĩrathimo. That is true. Na nĩ mĩtambo
mitambo-ini I found myself teacher plain wa Harry Holmes wacemanirie mitambo-ini na maundu mangi maingi matiganite no umana kihoto ni atiriri tungigicemania atia na Kingpin umuthi na turikanira tuthie kwa riera how na twamenya no muthi na twathi kwa riera no riri na breakfast that is true mungigicemania ati umuthi na tuguthi tuhinge murango tuhingirwo wa main gate tuhingite one you see kai toiretu toto natuo niki toiretu stop being so cheap tumiera toto natuo ni tufatarire muno na ciana citu ciaritwo wega na tukamarera wega na gutire mundu njorua gwoka ni wendo gutire mundu njorua wendo nduri mwarimu nima wanja asari ni oigire ati one wakwa niwe unginyaga gatiritiri na wona tari mwega ni no ngiona ta ndi muhingice ri ndukanduire cira wendo nduri mwarimu no mungicemania ati na mundu online mwaria guikiria 10,000 na ndio ne ngukwira ikirio mbembe uikarangite muthenya uria mwacemania ri kwanja reke ngwire tata wa Kaimati gutire kindu kiuru ta mutumia riria arenda methabibu hiho ona kaba mundu rume gutire kindu kiuru ta kiu atumia mathithinaga ni undu wa mithabibu kienda kuhihwo mutumia athithinaga na kuheha muno aragia ungikahurira mutumia oigwa araria kihehaga ndari hari ari Kingpin ndo ni amenyera hau you see mundurume ni ahotaga gwi control hani kuguo tumiera tuturi ni don't be desperate for sex. That is true. Yes, that is true. Don't be desperate for sex. Na wagurwo raithi ndio thire wagurirwo tuwaru na hambaga kana na sausage kamwe na kwanja andu aya ni orui arume angiona mungithira matingigwitikiria witie kiria urenda urete chip na sausage akomaga ndio ndio igana ria twendi ndungikinyia meri kubanga oikare ngitiga kuria hahe andu mangikihuruka twarangie I mean lekio no gathie ti handu hau mukahuruke na ndui nuyo murathie nake andu na my brother ngejeta tukahuruke ndegeni na ni handu ngeheri-ini ri na ni kaheri-ini tata twathie atia gwacoka wagithie atia woima mundurume thutha muthiete nake BNB mugeke atia mwathie ku for sure mundu na ndui ritwa riake ria gatatu mundu na ndumui wega online andu meitaga maritwa tofauti you see niria mbere na wathie BNB na wathie kwa riera na mundu uyu okite akurute sacrifice ni aramenya mundu uyu okite akati short ya destiny reke tutige kwiheana you see ni turagwa narua muno turagwa narua ni kwenda mbeca hihi kana ni kithina thina na irie tengeria wanyita nguhe good tutengeranie no hari uri nyitira ri feji iguru BNB iguru you see hari uri githaka-ini farafara reke tutiga gutuika riri ndengeria wanyita ngunengere reke twikinye that is true yes tondu uri njokete kuona tatari online ngoma niguo ngai niguo andu aingi ni mateithikagira kuu muno by the way one of them yes ona ni ndeithikire kuo muno ona anyonirio mitandaoni you see na ngiteithika ngai agituma njoke ina national radio koguo ndiraiga ati mitandao ni miuru ati niyo thina andu niyo thina that is true reke tuhuthire mitandao uria kwagiriire na kune andu macemanitie mitandao na makahikania na mĩciĩ mĩega biũ na mĩciĩ mĩrũmu tondũ nake Ngai he kĩndũ ahithire ndoigire atĩ mũrĩcemanagia kanitha aca kana atĩ nduka-inĩ mũkĩthiĩ kũgũra mũtu wa ngima mũtu wa kabagara aca
You see? Yes. No mucemanie anywhere anytime. Na Ngai ahingũre njĩra ciake. Tondũ Ngai arĩ o njĩra iria itũma akoragwo athondekete andũ macemanie. Koguo rekei twĩnyite. Yes. Mbere ũthiĩte gũtwarwo na hau keheri-inĩ. Amba we wĩyũrie mũndũ ũyũ no. Twathi nake etau. Uyu no. When the deal is so good. Yes. Think twice. Wĩcirie kerĩ. That is true. Agũikĩria mĩkari 10. Na ndũĩ nĩyo ya mũico wa mũkĩra. Na ndũkũmĩhũthĩra gũtigwo thimũ-inĩ. Actually ona no koma reverse go hau. Yes. O ndagĩka ũyũ akũnina. Agakũnina agacoka akarivas. Waku atũhũma. Waku nĩ wora. Ũguo matũhũ. Tũkĩra tũtũ nĩ twĩkinye. Nĩguo. Yes. Na rĩu gũkĩrĩ kwega. Kai witũ nĩ atĩ na ngũciria gũkĩra andũ marakiuga hi Apostle Joyce atĩ ona ithuĩ rĩ ta aciari rĩ hihi tũtirahota gũtwarithia ciana no mũrigo ũyũ no ũigĩrĩrwo mũciari hihi. Mũrigo ndingĩmũigĩrĩra mũciari mũno. Tondu reke ngwire wakura ni wakura. That is true. Yes. Muciari gutire muciari ureraga mwana akora. Muciari wothe areraga mwana agatuika kindu kiega. Areraga mwana wake akimenyage na rucio. Gutire muciari ungikurera ugikwiraga thimane ha ungindira iguire muciari ungi arerire mwari atiri ndigũtũra ngũgũragĩra maguta arome mebara. Haya. Aya mekuona ni maguraga. Anga ni maguraga no twerirwo ni kinipini. Kinipini ni magura maguta. Mama hair hoodie. Ũkũringana. Koguo kwĩna mweke. Kwĩna hotekekanu. Nĩ gũkũringana. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndĩrenda kwarĩrĩria atumia. Tondu atumia nĩ manyarirĩtwo mũno nĩ athuri. Yes. Na ndacũthĩrĩria rĩ atumia maiyũrĩtie mĩkombo. Na ndĩraigua gũkomba nĩ ũru. Aca. Arĩ ndathire kũgũra iria ndĩrerwo mbeca itikinyĩte. Furisa. Rĩu niĩ ndĩrakĩfurisa ndĩinũka na iria. Ũrainũka narĩo. Ndĩinũka narĩo. Yes. No rĩu atumia marakomba mbeca cia irio. Yes. Magakomba school fees. Magakomba mbeca cia matumizi. Na hĩndĩ ĩyo mũthuri eho. Eko. Ndakĩrĩ gwatũmĩera. Gwatũmĩera. Athi nake mũtumia atigwa gĩkomba. Mũtumia atigwa gĩkomba. Ta rĩu reke ngwĩre kĩnyarirĩko kĩrĩa kĩho na atumia. Niĩ ndĩreroreire nĩ tũgũkĩona mitandaoni nĩ atumia mararia nĩ tũrongereirwo bithi anga nĩ tũrongereirwo uniform ũkarigwo atĩrĩrĩ athuri meko mathire kũ no ndũ moigaga boy child nĩ ahinyĩrĩirio wajitokeleze let them take their own position because what has happened man has dispositioned himself. That is true. Yes. Nĩ ehereire gaturwa gake na gĩthũngũ kĩraima reke gĩthi na mbere gũthothoka ũguo tũrike oho athuri nĩ mehereire iturwa nĩ mehereire iturwa nĩ rĩrĩa mũthuri eterera gĩturwa gĩake gĩtĩ gĩake ndarĩ nakĩo rĩngĩ na rĩu ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩrĩrĩ tata nĩ atĩ mũthuri eherera gĩturwa gwake athiaga gũgĩikarĩra kwene gũkũ athi kwĩna tũmĩera mũthuri gũtirĩ mũthuri koragwo rũgamĩte aca koragwo maikaire thĩ mathiaga na iturwa ciao nĩ akua na nĩ athiĩ ũkona mũthuri arathiĩ gũkenia tũmĩera atigĩte gwake nĩ kũhĩa kũrahĩa mũtumia ehũrithanagie na ciana no irona na makũra ũiguage mũthuri akiuga atĩrĩrĩ atĩ you know ciana ciakwa nĩ ciahenirio nĩ mamu wao mendaga nyina na nĩ aratwarĩtwo Nairobi ahenirio wĩkũ na ibuku rĩa kĩambĩrĩria riugaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Adam hĩndĩ ĩrĩa nyoka yokire ĩkĩanjia kwaria na mũtumia Adam was there na ndaririe arĩ hau nyoka ĩkĩhenania akĩaga kũnengere mũtumia kĩndũ gwĩtagwo affection and attention. Good. You see romenya mũthuri ũyũ rĩ no araigua conversation nĩ arathikĩrĩria mararanĩria na nĩwe warĩirio nĩ Ngai
akirwo mutikageria kuria matunda maya. You see, muthuri hindi iria eheria giturwa gia gwake okiriria nathi nakio reke ngwire mutumia number 1 atumia matigagwo makinyaririka. Atumia ni maranyaririka muno ni tondu athuri ni meheririe iturwa makieherera na nikio rona kaundu gaka tata ni karatriga atumia ona okuheane mithabibu nja. Yes. Ona gutuika gukirio ne makohia. Ni kuri na aria terigu acio na acio ru horo wa ni acio ni akura. Acio mahana bari ya virao ni maninagirwo mai-ini ni Ngai. Maninagirwo DC. Ando ndathomira mandiko ndiraigua ati Pharaoh was created for destruction. Good. Ate obetwo ni undu wa ihinda tari ya mwanangiko. Yes. You see. Riu ukarora kona mutumia ta ucio hindi iria mutumia aga wendo tondu ithuĩ tũmbĩtwo kwendwo tũmbĩtwo kwĩrwo apostle wĩ mwega apostle wĩ smart ũmũthĩ apostle gacuĩrĩ kau nĩ watuma tũmakunda ũmũthĩ nĩ wagĩra mũno you know no rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arega mutumia wake aigue ciugo ta icio as we look for a way out. Good. Yes. Arenda njira ya kuma riu tuhanaga pressure. Yes. Tuhingura twethaga kuria valve ikuhingukira. You see, koguo athuri ne mamenye atiriri. Yes. Ki mufango wa Ngai wa kihiko ti watumiera Asha. Na nijue athuri nimegoikia mahiga. No 2024. Yes. Tena bulletproof. Wacha tuambiane ukweli. Nĩtwĩra Neymar. Tena stone proof. Nyitirĩra hau Apostle Joyce. Na nĩ wacana njano njega mũno makĩria. Nĩ tondũ gaturwa ka mũndũrũme nĩ kũrĩ na ũgwati mũnene mũno. Harĩa ũreri-inĩ rĩ andũ aingĩ marauga ndiũĩ baba ekũ. Ndiamuonire. Mami nĩwe warĩ gĩkomba. Ang'ang'anire na ingĩ. Ona rĩu kũrĩ marauga baba witũ ndimenyaga nĩkĩ ekaga. Nĩ tũgũcokeria present but absent. Nĩ aroneka tu. Na maitho. Wow. Apostle Joyce nyitirĩra oro hau. Reke tũcokererie tondũ nĩcihanda wega thaa thita gũkũ nĩ gwa Kameme tũgĩcanjamũka. Twambe twamũkire mohoro na nĩ ndona Mwaura wa Njiko nĩ akinya njĩmwĩtaga mũriũ wakwa. Twacokereria nĩ ngwenda tuerere hau tondũ hau hena ũhoro mũrikĩru mũno nĩ tũracokereria mũtambo-inĩ wa Kameme. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Bata mũnene wa gĩthomo nĩ kũ replace an empty mind with an open one. Na nĩkĩo gũkũ NIBS Technical College twĩkĩrĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo nĩagĩa na exposure ĩkũmũhingũra meciria. Tũrĩ na available opportunities kothi-inĩ ta journalism and mass communication, fashion and interior design, computer science, international computer digital literacy kuri arutwo arĩa mararĩkirie form 4 na kothi ingĩ nyingĩ. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na guarantee ya ultra modern training facilities, highly competent lecturers, guaranteed attachment na continuous guidance and counseling. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campuses-inĩ citũ Thika Road campus Ruiru Kimbo kana Nairobi CBD campus Anglo House ona kana Ongata Rongai campus. No tũhũrĩre thimũ 0111030100. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Nyinyi vijana, William Ruto amechaguliwa juzi, mwaka moja. He has 9 years to go. You are talking about succeeding him. Unataka kugawa mzee akiwa hai. Alafu vilevile tumemwambia Bwana Ruto wachana na mambo ya mahakama. Wewe mwenyewe umeweka pale mahakama. Najua we have 3 arms of government na kila arm ni independent na iko na kazi yake hapa. Leo mwaka ni muthiru na thirikari miaka 5 ĩngĩthire kũrwo ĩtarutĩte wĩra. Basi nĩ kũregwo ĩkaregwo nĩ andũ. Oma, wĩigĩrĩrĩku no camba. Mathako mekũrio agomere macira mothe megamaine na thirikari na mũingĩ wa Gĩkũyũ gũcakaya ũnyihu wa maobitha a borithi.
Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita cia mĩaraho nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Kũrũmĩrĩra nditimũrano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ-inĩ ka mũtongoria wa bũrũri na rũhonge rwa ũcirithania, rĩu seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna orĩtie mũcirithania mũnene Martha Koome gwatha rũhonge rwa ũcirithania rũgomere macira mothe marĩa marakuruhana na thirikari. Sifuna arauga ĩno noyo njĩra njega ya gũtigĩrĩra mũtongoria wa bũrũri nĩ akũrana bata wa magoti na kũmahe gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Hamwe na ũguo Sifuna akoria Koome ona agĩtetagĩra wĩyathi wa magoti nĩ agĩrĩire kũgitĩra acirithania matige kũhakwo ndoro. Sifuna arĩtie ũũ ihinda inini thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kuga nĩ egũthing'ĩrĩria mũcirithania Esther Maina athuthurio nĩ tondũ nĩ augire ũtonga wake aucokanĩrĩirie na njĩra ya ngungo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũnyanjara rwa mũgiĩ Tomlinson atarĩirie atĩ makoretwo na mĩhang'o ya gũthiũrũrũka matũũra-inĩ ngũrani thĩinĩ wa kaunti ya Thamburu magĩethana na rũru rwa ng'ombe itanyihĩire 260 iria ciairwo mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ. Kũrerĩkana gũgĩkinyeria rĩu ng'ombe 100 nocio mahotete gũcokia na rĩu makĩhinyĩrĩria thirikari kũmateithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ĩno ta ũrĩa Francis Mwangi wa Wawĩra aratũtambũrũkĩria kuma kaunti-inĩ ya Laikipia. Kiumia kĩmwe mbere ya Icĩaya maingĩrĩte rũnyanjara-inĩ rwa Mũgi nĩ merĩga kũhithũkĩra onjoria thoko-inĩ ya Posta na gwĩthana na rũru rwa ng'ombe itanyihĩire 60 ona gũtuĩka imwe ciacio nĩ ciacokirio thutha wa mbara nditũ ya maabitha a borithi mwena ũyũ. Aigithia arĩa marĩithagia ng'ombe ciao cia nyama gũkũ Mũgi rĩu matigĩtwo na kĩeha kĩingĩ amu ũtonga wao nĩ wetharirwo naguo nĩ Icĩaya. Evans Tomlinson agĩtarĩria ũrĩa matoririo nĩ Icĩaya utuko wa thaa 7. Wajambazi walikuja kama watu 60 ambao wako na silaha wakavamia hiyo area ng'ombe zilikuwa inakaa, wakapiga watu marisasi, wakaweza au askari wetu walikuwa hapo nguvu na ni bahati hata hawakuua watu. Wawili walikuwa na jeraha za risasi na wakachukua hizo ng'ombe na kwenda kidogo wakaingia kichaka ya Kirisia. Evans augĩte kuma mũthĩ wa tarĩki 2 mweri-inĩ ũyũ wa Januari matũire gĩthaka-inĩ kaunti-inĩ ya Thamburu kũrĩa gũkinyanĩria rĩu mahotete gũcokia ng'ombe 99 ona gũtuĩka imwe ciacio nĩ nyonohe na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Sasa tumepata ng'ombe idadi ya 99 na bado ng'ombe 166 na hiyo imewezekana kulingana na viongozi wa serikali kutoka Samburu, kutoka Laikipia na Isiolo, na ngali bado tunaendelea na hiyo kutafuta hizo ng'ombe zingine. Tumepata habari mingi na wazee pia na wanatusaidia sana. Kumana na ũguo nĩ ahoete thirikari hamwe na atongoria mũingĩ na wathani wa matũũra kuma kaunti-inĩ ya Laikipia na Thamburu metĩkĩre kũmateithia nĩguo gũtigĩrĩra ng'ombe ciao nĩ cioneka na nĩ macokwo nĩ thayũ. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte nĩ ũnyihu wa maobithaa a borithi, ũnyihu wa nyũmba ciao cia gũikara hamwe na ikĩro cia thĩ cia ceceni ya borithi ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Gĩkũyũ. Mendekithĩtie thirikari gũkinyanĩria waki wa ceceni njerũ ya kĩrĩu itanya rĩ kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Wanjikũ wa Wanjikũ arĩ na ũhoro makĩria. Nĩ kumana na ũnyihu na gũtharara kwa wabici cia maabitha borithi o ũndũ ũmwe na nyũmba iria maikaraga ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu, rĩu mũingĩ ũroria thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa ũgitĩri gwaka ceceni njerũ ya kĩrĩu nĩguo kũgacĩrithia motungata ceceni-inĩ ĩno. Makomaga nyũmba cia mathirebu, tũnyũmba one toro nĩ ũkũrora wĩ nja na one aikarĩte atĩa, no tũhoyo na officers makĩrwo nyũmba ciagĩrĩire. No tũkĩrie thirikari nyũmba ici cikĩrĩ haha ũguo cia mabati iria ciarĩ cia hĩndĩ ya mũkoroni atĩ na mũborithi okaĩ mũnene
kwe OCPD ndari hingo angitoikara wega kakundumia andu ingi to nyumba ya OCPD no ikaria andu atatu. Muingi ukiuga ucungagiririo kuingirira na kuhothania mbeca niguo kugeria guthondeka maundu matiganite makiheana muhiano wa kura kwa imwe cia wabici, undu uria maugite ni wathoni ceceni nene ta ino igikorwo ikigomirwo ni mathina ta maya. Wabici cingi ni tuthinaga muno ni kuona korwo ni OCPD uria ka OCS uria woka agithinika muno gwikaga repair kinya ithuo na ithuo tukamateithiriria ta wananchi gukorwo tukiruta mihuko na gukorwo tunyitirire ringi nyumba ici ni ikoragwo ikiura. Koguo no tuhoe thirikari irore na ritho ria tha aria magirire guthondeka station ino. Mimi wakati napoingia katika ofisi ya OCPD na OCS hata wao mwenyewe naona haya kidogo. Ona kuhana oro uguo ni matugiritie unyitaniri mwega na maabitha borithi. DCC wa mwena uyu Charles Raboso akiuga unyitaniri uyu ni ucoketie thi ciiko cia uhaguku wa ugitiri na gicunje kia 22 harĩ 100. Othe gutire mundu ungihurira thimu kana ni utuko kana ni thaa 8 age gukuigua kana age kuoya thimu. Koguo ni turacokia ngatho by close working relationship between the community and the law enforcement. OCPD Gerard Kirui akiuria muingi gwitikira guthie na mbere na kunyitanira. Tuendelee kuwa na uhusiano nzuri baina yao na polisi, especially kwa issues of information, watufikishia habari mapema ili tuweze wakamata wale wakora ambao wako katikati ya mwananchi. Maretio hede igogona ria kuhinga mwaka ceceni-ini ino githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu 101.1 FM jitagwo Wanjiku. Na riboti ya Wanjiku niyo yatutirihira mohoro ma thaa thita mangi na njira nyandanduku nuona cihanda thaa 7 ni ngatho gukorwo ri mitambo-ini ya Kameme jitagwo Mwaura wa Wanjiku. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Haya! Tukinyeririe makinya ohorewe Kameme kayo ka muingi. Tutira kurekia ohorewe Kameme kayo ka muingi. Kameme muserere uikinyo wanyuge mwethera kĩheo rũrũkĩte mũno ndĩna ngiri magana na ndinona kĩheo korwo kĩririkano no kĩgũrwo na mbeca nĩkĩo ingĩmũgũrĩra mũciĩ ũyũ wanyu ũtũre kĩriri ganĩro wendo-inĩ nĩ ũgwati mũnene kĩriri ganĩro wendo-inĩ nĩ ũgwati mũnene ĩmwe njũragia nĩkĩ gĩtũmaga wendo andũ aingĩ wage kũhorera no gĩthĩithwo mũno no ngĩhorerio atĩa nĩ ũrũgaga mĩhaka mũndũ wakariganĩrwo nĩ kũrĩa manjanirie ũgaikia moko nake gaikia mũgatigana kĩriri ganĩro wendo-inĩ nĩ ũgwati mũnene kĩriri ganĩro wendo-inĩ nĩ ũgwati mũnene. Kuririkana gacigo iria waririe wĩ mũkenu rĩrĩa weroragĩra ũthiũ wa mũkwendi ũgacumaĩrwo atarĩ araria hĩndĩ ĩyo wamũrathi ngĩgũtiga ndore kũ hĩndĩ ĩyo wamwĩra gacigo ihana maguta kĩriri ganĩro wendo-inĩ nĩ ũgwati mũnene kĩriri ganĩro wendo-inĩ nĩ ũgwati mũnene geria kũririkana mũthenya wa mbere ũrĩa gũtwarire aruti
Mũnyitanĩte gĩakũrekirie waiguaga ta warengwo kũgũrũ. Rĩrĩa waiguaga kĩũndũ kĩhana mwaki agũkuhĩrĩria ũkaigua ta kĩahorahora kĩriganĩro wendo-inĩ nĩ ũgwati mũnene kĩriganĩro wendo-inĩ nĩ ũgwati mũnene. Kũririkana mũthenya wa mbere ũrĩa wamũtwarire kwanyu, warĩ mũkenu na nĩ wendaga itũũra rĩothe rĩmenye wĩna mũndũ. Hĩndĩ ĩyo wacaragĩrĩria arata mamuone, hĩndĩ ĩyo wetĩaga nake nĩ ũrĩa mwendete kĩriganĩro wendo-inĩ nĩ ũgwati mũnene kĩriganĩro wendo-inĩ nĩ ũgwati mũnene. Ũtangĩririkana rĩrĩa mũikarĩte thĩ mwĩ handũ mũkĩrana ciugo cia wendo, hĩndĩ ĩyo wamwĩraga ona kũngĩgathiĩ atĩa ndũgetwo wa mũndũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo hatarĩ mũndũ ũngĩ wamũiguaga, Ngai ũrĩa wamũiguire angĩrotũria wendo ũyũ kĩriganĩro wendo-inĩ nĩ ũgwati mũnene kĩriganĩro wendo-inĩ nĩ ũgwati mũnene. Etagwo Muigai wa Njoroge na rwĩmbo rũthaka mũno makĩria kĩriganĩro wendo-inĩ ũcio nĩ ũgwati mũnene. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rĩ thaa thita na ndagĩka 14 tũgĩcanjamũka rũcinĩ rũthaka mũno makĩria na rĩu nĩ rũrĩkĩrie kũrũga mwena ũrĩa ũkĩrĩtio thĩinĩ wa mĩaraho mĩthaka mũno makĩria. Afternoon njega mũno tarĩki 16 mweri wa mwambĩrĩrio. Karibu sana, niĩ ngetwo Wanjikũ Wangure na ngĩnyitĩrĩire Baby Top nake Kingpin akĩrĩ area o wega ta wega. Na thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa rĩngĩ twakorwo tũgĩtiriha tũtananengererio mohoro nĩ mohoro wa Wanjikũ. Twakorwo twatiganĩrĩra na Apostle Joyce atĩ Apostle Wanjĩra Adamu rĩ mũtumia wake akĩhenio nĩ nyoka rĩ ariho ndarĩ thabarĩ athiĩte arĩ cuguri ati athiĩte kũrora mĩrũthi ũrĩa ĩhana egũthiĩte mĩhang'o ariho no akĩaga gũikarĩra gĩturwa gĩake. That is true. Naga gũikarĩra gĩturwa gĩake rĩ mũtumia akĩheo kanyamũ akĩrĩa na mũtumia arĩa agĩkĩigua kanyamũ akatikoru ekĩra mũthee mũndũ wakwa ũrĩa wiki akuaga wiki reke tunane na ngakĩingĩra box mauna narĩ akĩhata mũmero nĩkĩo wonaga athuri aingĩ rĩ mekanya makoragwo haha mũmero-inĩ gatũgĩrĩte ndiguaga gagĩtwa kadamsepo kadamsepo kau akĩhata hau ebunyone ka Kingpin arĩ ndiĩ kana Kingpin gake nĩ ameririe gatunda nĩ ameririe koroka nĩ ũgwati mũnene mũno arĩ kinya Adamsepo ndarĩ akĩigua tata na rĩu Adamu hĩndĩ ĩrĩa akirire rĩ hau na hau rĩ mũtũrĩre wao ũgĩcenjia ndũgũ yao na Ngai ĩgĩcenjia tondũ mũthuri nĩwe ũkoragwo mũnabii wa gwake. He mũthuri ũngĩ mũrata wakwa ũnjĩraga atĩrĩrĩ niĩ ndingiuma nyũmba itombĩte mũtumia wakwa moko ngarathĩra nĩgetha ngĩcemania na Kingpin cia Nairobi ndakakwĩrĩrwo ici cia Mirasta ndagatwarwo ANB ndagatwarwo kwa rĩera ahĩngĩcwo. You see, tondũ nĩwe mũnabii, tondũ nĩwe mũthuri, nĩwe mũnabii wa gwake. Mũthuri nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kwaragia maũndũ gwake akera mũtumia, yani nĩ ta berĩrĩ nĩwe CEO wa gwake. You see, nake mama nĩwe director, aheo maũndũ nake akamanyita ũrĩa arerwo nĩ CEO, ũrĩa CEO arenda mũtũrĩre ũgaikara, akarathagĩra ciana ciake onokorwo nĩ
mwana unionekaga githomo ne mwathani akumio wirage we no kinyanagia Ngai agakutheremia no kinya Ngai agakurathima Ngai no agagukinyaniria no ri wathuri meheririe iturwa marathaga gwatumiera marathaga ona no uria muthuri babidea mutumia waku niri doi no ngiurio Stacy niri akoragwo Stacy Murembo akoragwo ne kamwera no kanini you see ni akoragwo nio nginya miaka ya ciana cia tumiera no ciana ciake ona ndamenyaga kirathi ni kiriku na ingi ni matigire turia twatumira ni turoragwo muno ne twe group of schools ni ko twe academy na ciana ciake na ndiga thukuru cia thirikari ne njuru to ni kuo ndigithomeire ona ni no kuo thomeire Kingpin no wathomeire kuria group of schools na academy ni mwana wa gitonga unaona akaroko na tumiera ari na tukihota guteka advantage ya kuheana gaturwa yes you see iwo karoroko na atumia ni maranyaririka muno yes tari windi no ciana iracokagio cukuru matumia ni maranyaririkire muno urona mutumia ahurira ni ndire muthuri urahurire thimu ati twetikia Ngai ona school fees ni atumia apostle ndina mwana ona ingira wanu na ndire mbeca oke muria mutheku akanjira muri muthere ni riu ona ndimenyaga ari oguku okuo tikuhuruka hasa ndimuonaga ari omwete ati hari kundu athiete ndimuonaga ukaroroko na undu uria wa magegania ri athuri ni maganaga muno December maganaga muno December athuri ndimwirire muikie micare ya migue umuthi turaria ma umuthi kaba kumwira ma bulletproof gira ni njega bulletproof sorted zote ziko hapo tuko sawa ni waigwa athuri ni maganaga muno December athuri ungi wanjiriria atiriri ingiakwaga na December ri ingikeina kimwaka mweru ngagana ri ni wathiria kiagana agikinya etagwo athiwaya life wire akinya life wire ri akirehe life wire gwake Ngai mwathani na mutumia ucio ni very innocent. Oh my God. Tondu mundu ni athire riri tondu kamwera gaka riri urathie nako riri athuri kamwera kau ukoragwo nako gaka kamwera gaka gakengeta gatangu kwirenda kurekia gwita maritwo mehofani mega na gatirekia na gatirekia kau to ndugecirie nowe wiko uceraga gwake akuna munanagio muri aingi wonaga ni kuri mundu andikitwo Njoroge rent mwangi food no rionge gas no rionge school fees no rionge juere koragwo muri aingi no ngi waikeno na waikeno ati mahepi kama mahepi kama wa mahepi tunaenda vasha ucio no waikeno riu ukarigwo atiriri athuri ni kuremwo maremagwo ni gukena na atumia ao imagine na mutumia ario hau atumia amwe ti kwenda ona atumia matindikireirio ugathie mucio kora mutumia ni tagurukire kinya nariganirwo kwambura njuire matuta marugamite ndareririkana ni kurituhirwo ena ciana ithano ciana ici mutumia uyu niwe wite ngemanagia athomithie ciana muthuri nake arathomithia riri ara mainirwo ni Queen Jane na kwanyuge cagi ndurionaga thuno na mbukagenere bu ndutige kwiyamba weta maburi ona gutari riura you see areamba na kwa gicagio na ndari nyumba ndari akira mutumia gutire uikaro na niwe wetagwo mdosi arutaga bia kuruta kamwera go najua nyumba ya madhi nataka kukorogwa Ngai kwanza tunataka tumweke tiles madhi tiles aki you see na hindi ortairo mugwikira muri atano
murekera muri atano ukiuga wina ka project ire muri aingĩ project ine wa muri aingĩ. You see, mundu ni atuberie gwake mundu na ni njugaga ndoka mitambo-ini ati mundu ni ahitheke ni invest kuria angihota ko withdraw tondu tari uri ni na ingethia account-ini yaku ndingihota ko withdraw. You see, ona thimu yaku ndire pin ndingiguteithia ono yakwa kwanja no hinguragwo na kiara ndingiguteithia. You see, ndingiguteithia my sister. Koguo muthuri ikarira gwaku karia na makario yote biri yes ikarira tondeka mutumia waku tiga kwandimaya apostle to nio monire na ka lipstick mwega mugathikega haho geciria riu uyu niwe kuo acha abana na nyeteraga thuri kona nguru muti iguru kamenya ni kuhaisia haicirio nguru ndi haicia muti iguru yo ndine haicia he mundu mehaicirie tiga kurora nguru muti iguru wiriragiria nguru yo ni thaka ni jegai ukamenyaga atiriri ona we nguru iria winayo gwaku nyumba ri irio tigire ri tiga wandima ino muti iguru ri ona we no uhaicie yaku muti iguru na wakora ndoi gwikira nguo ni sawa ndoi gwikira nguo no mana kihoto ni atiriri wa mucagurire mbere ya ingi wari na karisti kanene no kehe kindu wonire turagia atiriri wendo cokaga ugathie ku kinyarara no hiko-ini ri na mwambitie wega na mwari na wendo na kwanja reke ngwire na thuri aya maragia ruga ino turaigua ino ya Kingpin na Wanjiko na Stacy mahutia tuthendi ndirakwira marutaga migui ta njege mathiaga uguo makambururuka ta njege makaruta migui makariganirwo atiriri ati cekeri itithondekagirwo kwao tithondekagirwo kwao haria gatundu bana tithondekagirwo kou haicio ituragirwo aca tithondekagirwo hau Ngai uria urathimaga Wanjiko no arathime apostle Ngai no kire na riua ria wega oigio muthi ni mukumenya ndi Ngai muturire-ini wa Stacy. That is true. You see, amurathime koguo thuri mwarathimwo ri ukamenyaga atiri na to ni kiugo kia Ngai. He who finds a wife obtains favor from the Lord. Itiria warika kunyarara mutumia waku weheria gite giaku ni iburi ukoragwo ukitilt ni wari inamia na wari inamia ni ugukiurirwo no kurangirwo ni muturire riu ngori atiriri ni njoragia athuri na ni kwenda Kingpin atucokerie maremagwo niki ni kuiganira kwao na ni njira athuri atiriri sukari ni sukari sugar dish no tofauti kamukethe kare to mwika ngirathi ka plastic kuri urumagira sukari iratathi-ini uria umire nduka-ini sukari ni sukari na gutire sukari wikagirwo cai-ini cai ukarura ukundi oguo Wanjiko ituge nawe ucio cai ururite wagangatira ni uretikania na uhoro ucio Kingpin athuri muregaga kuhorera micini yanyu na ti othe gicunji kinene kiriro kirarirwo ni atumia niguo na aria kuigua makikia migui ri ni aria riu ni makuhia ni aria mathamire meheririe iturwo magithie kungi ukuigua migui Kingpin tareke atututanie tutanacoka hari Apostle Joyce sikwenda gwitu maitho matitigaga kuona kindu kiega na gutire mundu ugiragio kuona gutire tondu tutikire itumumu no wona matinatuika ni aku riu ithuo kiria tuhana ri ithuo tukorwo tuhana mwaki wa beturu na inyuĩ mukorwo muhana wa makara ithuĩ tuona ri twakanaga hau pa mukarirĩmbũka twahuga ta ũcio tuona we no nginya ũtwarwo auti wĩkwo tũmaũndũ tũingĩ twega na mwaki waku wakane gitũ nĩ kuona no ni ukoragwo ukimenya at the back of your mind umenyaga ni urahitia uri family ni umenyaga ni urahitia no riu kiria ri the driving adrenaline ria ĩ thĩinĩ mucukaria yako
gucia biũ ucoka gwiciria riria maundu mahorerire tha icio ndwiciragia undu mucukani ahorera agakorwo riu mucukani ri mwiri uyu wa guku thi ri niguo wina hinya gukira wao ni wikorire ti kwenda niĩ no njugire nĩ kwenda tondũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũringagĩrĩrio kũrĩa ũthiaga mũkawa-inĩ niĩ ta rĩu niĩ nĩ nyendete gatheri mũno kũrĩa gatheri gaku niĩ gatheri gakwa ingĩthiĩ mũkawa-inĩ njĩrwo gĩtheri nĩ gĩthiru rĩ ya mũcere tondũ nĩguo wĩ kuo I don't go for option ndũkanathiĩ kũrĩa nĩ gathondekwo no korwo gũtirĩ tondũ mĩkawa nĩ mĩingĩ rĩ ũthiĩ mũkawa-inĩ ũcio ũngĩ nĩkuona hangĩ ũngĩrĩa gĩtheri no rĩu athuri maharaingĩra mũkawa-inĩ nĩkĩ gĩtigarĩte gũkũ kindu akerwo nĩ mahu nĩ matigaru na ngima akiuga rehe agatanuka na nĩ mahu gũtirĩ kĩndũ mongagĩrĩra mwĩrĩ by the way mahu magũteithagia twĩrwo gũthiĩ bata mũnene nĩ mahu matirĩ atĩ muhimu matirĩ maũndũ maingĩ aca atĩ he kĩndũ wongerera matirĩ ũcangĩria kĩrĩa ũmenyerete kũrĩa kĩndũ kĩega na mũikambo oigire atĩrĩrĩ oigire gĩtũngũ nĩ mũkangĩle nĩ ũrĩa ũgũkaranga rĩu athuri rĩ nĩ mendire gũkaranga nja mũno magĩtigĩra atumia mĩrigo magĩtigĩra atumia mĩrigo atĩ mũthuri angĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia Wanjikũ witũ nĩ ũmenyaga na angĩhũrĩrwo thimũ nĩ kamwera kairitu ni ukumenya ni ukuigua tiganu mutumia ahora oragio niki urenda ukwendaga atia ateke kagutari na mbia kai nie nyina inagia mete mbia ikagwa ni acinurwo agacinurwo mutumia ucio agakihinyĩrĩrĩka meciria akahinyĩrĩrĩka ngoro tondũ mũthuri ũyũ handũ ha athondeke gwake reke kamwera gakahũre hi dear tinia ngũhũrĩra mirenge tinia baby ngũhũrĩre magakĩambania rĩu ũkaigua mwĩra njĩra kĩrĩa ũrenda gasi nĩ yathira na mbeca ingĩ ũkwendaga nĩo moragia ũkarigwo athuri nĩ kũrogwo mũrogagĩrwo kwa mipango ya kando kana niki ona hari mutumia oiga atiriri ena runi rwa school fees na arokire kumenya kamwera ka muthuri weri ni karagũrĩirwo ngari ngai wakwa na ni muthuri uragũrire rĩu mutumia ta ũcio nĩkĩ gĩkũgiriagia depression ona nĩ akũgũrũka githĩ ndekũgũrũka kairĩtu kau kagũrĩirwo nĩ muthuri ũyũ wake ũyũ tanarĩha cukuru na mutumia aroya mathirĩ mutumia gwa cairoko atumia nĩ wona mĩciĩ mĩingĩ ĩgĩtahagwo mũthuri ena mbia mũhuko rĩu thĩna wa atumia nĩkĩo ũrona atumia aingĩ matua gwĩka revenge nĩ mareka revenge na machungu makarĩhĩria mũno rĩu he mũtumia ndĩrerirwo akire flat aka flat akĩmenya atĩrĩrĩ we nĩ ũkũnyona akĩra mũthuri we nĩ tũthame gũkũ tũikaraga na magĩthama agĩthiĩ akiuga niĩ nyũmba iria ndona rĩ nĩ ingĩ ciĩna haha ciretwo apostolic house no mũthee ndaramenya nĩ cia mũtumia kwathiraga mwaka agakora kĩatĩka akamwĩra ongerera rent na no nyũmba yake yongagĩrĩrwo arĩhaga nyũmba ya mũtumia ongerera rent tondũ gĩthuri gĩkĩ nĩ kĩrĩa rĩrĩ ndamũrĩhĩra nyũmba kũu kũngĩ mwĩhang'ie nĩ hanyu nake mũtumia ĩkĩmenya rĩu niĩ naniĩ nĩ ngwĩhang'ia ndĩ mũndũ mũgĩ ndĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũtumia na ithuĩ thĩna witũ nĩ tũĩ kwĩhithĩra mũno white mũtumia no akwĩhithĩra mĩaka mĩingĩ muno we are very crafty very cunning we are crafty atumia nĩ tũrĩ rĩrĩ craftiness nĩ kĩrĩu na gĩthũ wara atumia nĩ marĩ wara mũingĩ nĩ tũrĩ wara mũingĩ mũno rĩu gĩthea gĩkĩ gĩgwĩka ũguo kĩgwa rĩu nakĩo tondũ kĩna mbia rĩ ciarĩ na kamwera mama akĩmenya mamenya akĩmwĩra niĩ nĩ ngũthiĩ akĩmwĩra ũthiĩ agĩikĩria mama nguo nja
ate tondu ni we oriha no oriha guku ni nie ndihaga ni uguthie guku ni nie ndihaga kai kugia mutumia ungi ni kimwagite ndi muriagira reke ngwire mutumia athire borithi agioka na maratathi muthe yes muthe oyo aheanagire horo esero kwaja kero na kindu gitagwo trespass yes trespass akingirire kwene akirwo icio nguo wikirie nja ucio no hure no reke ciume cicokie mukanda-ini ucicokie wa nyumba ni amu ukuingata mwene nena maratathi my god you see yes nigetha atumia matige ujanja uyu ri mutumia na ninge kaundu kangireke ngwire Wanjiku witu yes nona icio ya mbeca igithukitie micii muno yes kwihithanagira ate muthuri ainuka uraigua ya mutumia ni ri nio muthe ndambanga ico matano ndire na kindu kingi tondu mutumia ni aretia ngiri akerwo ona matano no ungithie wareti-ini ya mutumia ya muthuri uyu ina mbia ndirakwira mbia ibangitwo wa nyina ni kumuthimira na uchumi uyu tari mutumia ongerega kunjira ndekaga gathe gakome gathie manoti magatagatiri gacomora maiganona it is good to be open okorwo mucara waku ni ngiri 100 ira mutumia waku ataragigwitia aca yes na ithu atumia okorwo mucara waku ni ngiri 50 thie nacio nyumba reke tutheranire ngoro you see uri wathuri mehithaga nigetha riri magitigiria stesi matigirie tumwera tutikage kindu matikaingatwo njui ya nja na ni urigagwo atiriri niki giki maheagwo kwanerwo atiriri tukirikiriria Apostle Joyce ati ithuĩ angĩkorwo nĩ ta tũrenda mbeca cia mahitaji ati tuhuraga tugĩteitha haka mau rehe jikiambia kugagurire ciana diaper no ati karĩa rĩ kairĩtu rĩ ati kambagia na ciugo iravangwo wega muno mahindia ndaikara gutamya madakumisi magumisite ndakumisi uhana atia atumia ni tukuhota drama iyo reke ngwire ti drama it is not drama mundu niwe uiriri funda yake kiria yendete kuria okorwo riaga mahiga ri minengere atiriri mutumia athondeke karugano ta kau agucie mundu wake waturugano ona tamumisite akamurira kama bajora ukwanje nirakimenya umuthi asano ene mebira ri kwira wetha umuthi kwina asano naki na Manchester no menya ni iragithaka umuthi nake muthuri mugire amenya uria riu thina muthuri ungimurira thimu amwe kwiri umuthi Manchester ni irathaka iraonjehereria umaraya ucio wenawe umenyeire ati kotari ndungiciragia nyina akamau ndungiciragia aroiga kotari ndungiciragia aroretie maguru kwa kamwera okare karuga ne kamumisire mutumia kwira ni akumisire ri ati riki urenda we oiguaga ne njera mbia iria urenda ti utindokere ng'ano tigana na ng'ano kirekireria Apostle Joyce nigetha tuthome mandiko tondeka citu ni ciarikira twatigio ndagika 5 nigetha tukirihe bill ni hari na thina urero atiriri ati bururi family matura-ini micii-ini ureri-ini mutumia no yo heagwo hinya ciugo icio no cikire hinya ati nikio twina absent fathers mutumia ni agerirwo ni kuheo hinya I advocate that. No uge kiu nikio gitumi. No kiu tikio gitumi. Kia gukorwo twina absent fathers. Apana. Micii mingi na athuri gutari. Athuri nio mendaga gutuika absent. Atumia tutihikanagia. Ni kuhikio tuhikagio. Kuhikio shwa. Kuhikio tuhikagio. Na kiria kiratuma mutumia atuike empowered. Ni tondu ni aigereirwo mirigo yothe mucii. Mutumia ni biokuaga mirigo. Akiaga gutuika empowered. Iyo family ni yathira.
na njiri athuri wiraga mutumia waku ati uriagwo 50 kau tigo ikarerwo aca angĩkorwo gũikarĩrwo kũgĩe thayũ nĩkaba gũkĩgĩe thayũ ona watwĩra nĩ director Yes. nĩ mũgũteithania kũ-direct mathabu manyu mũgũteithania mũigananie you see no mũtumia angĩmenya nĩ ũmwĩhithagĩra rĩ onake kwanjia gũkwĩhithĩra nĩma ekwanjia ndangĩkwĩra maũndũ mothe ũrĩiguaga nĩ arekoma tũmaũndũ ũkaigua na mĩcemanio itatũ ici ithiagwo ciama no rĩu atumia matiugaga makĩrĩa ĩyo nĩ thiri ũiguaga nĩjua leo tuko na chama no matiugaga ĩyo nĩ thiri yake yes atumia nĩ makuithirio mĩrigo mĩritũ mũno atĩ mũtumia ũyũ wa njiko witũ mũtumia ũyũ nĩwe amenyaga gwake kĩrĩa kĩrĩagwo mũtumia ũyũ nĩwe amenyaga ciana nĩ itarũkĩirwo athuri angĩ nginya nguo cia thĩinĩ magũragĩrwo nĩ atumia na maragũrĩrwo nĩ atumia na mathiĩ magacirute gwa tũmwera Ngai atũiguĩre Ngai arotũiguĩra tha na mũtumia nĩ oĩ harĩa raumire na mũtumia oigwe kamwera gakiuga akiuko na boxer poa my dear amoragia ona ngine moragio unavaile ya blue ama ya red ukaigwa bibi unataka nivae gani unapenda gani ile ya red mimi napenda hata mimi utanipata na ya red na igũrirwo nĩ mũtumia Pastor James kaci tũrĩciarekerera ndiũ ngwenda tũrĩkĩrie na ikinya rĩrĩkũ niĩ ndĩrenda gũthoma tu ibuku rĩa Koheretho rĩthome Koheretho 4 mũhari wa 9 Koheretho 4 mũhari wa 9 Koheretho rĩtithomekaga mũno na gĩthũngũ nĩguo nĩ Ecclesiastes rĩu ũkũringana nĩ kũwarĩ ũndũ wa kũnyua maĩ ma kũrĩa metumi gwitũ tũtimenyaga cina heci tũtigũthũkanagia aca tugaga rĩrĩ ngococanie no njega ciothe ciaihũra kiro nĩ naite Koheretho 4 mũhari wa 9 gĩkoiga andũ erĩ nĩega gũkĩra ũmwe amu mũcara wa wĩra wao nĩ mwega andũ erĩ nĩega gũkĩra ũmwe amu mũcara wa wĩra wao nĩ mwega nĩ kuga mũcara waku na mũcara wakwa twagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩra haha tũbange twĩ hamwe nĩ mwega tondũ na atumia mekuone makũhĩa moigaga mshahara yangu ni yangu lakini yako ni yetu sijaribu kuuliza ũcio rĩu nĩ mũtumia ũrĩa kĩrimũ taragia gwake mutumia nĩ igĩrĩre mũcara nĩ oigi atĩrĩrĩ akĩrĩ mũthuri waku nĩ mũthuri waku nĩwe ũtotagia mĩthabibũ nĩwe ithe wa ciana ciaku nĩwe director wa gwaku na CEO nĩwe mũnabii wa gwaku wakĩmũhitha nĩkĩ ndũtige kũhana ta Safira na Anania makorire vita makiuga tũtũ no tuo twendia magĩkua nĩ kũhenania atumia tondũ nao maheni marĩa atumia marĩ atumia nĩ mahenanagia mũno tũrenda amenyeke indo ciake harĩa irĩ gũkĩra atumia mainvestaga mũthuri atoĩ aingĩ mũno ũiguaga mũndũ ake arandĩkithia ciana na ti ũru mũndũ nĩ ainvest no mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ tũtheranĩre Ngai e matu-inĩ tondũ nĩwe mwana kĩgongona gĩa kĩhiko arona atĩa kĩu ona kĩu nĩ are you a wife or a knife uye mũtumia kana wĩ kahiũ ũtũrĩa ũthecaga mwana ũrĩa ũngĩ atumia matigeciria atĩ ngũmatetagĩra ona ũndũ matigia ũguo ona atĩ na henua no kũrĩa andũ maugaga atĩrĩrĩ Apostle Joyce niĩ ndĩrakĩrĩria hana mũthuri nĩwe provider mũthuri atĩ ona harĩa kĩrĩkanĩro rirwo atĩrĩrĩ nĩ ũrĩhũnagia andũ aku na thithino ya na ndirarega nĩ arĩhũnagia andũ ake no mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ ifiaĩmbũ ũrakĩmũhinyĩrĩria nĩkĩo nake githĩ wenda kũhingagĩria mabataro maku githĩ ndakũhũnagia kahũna githĩ mĩthabibũ ndũhihaga wega ũkahũna rĩu no ũkĩiganania mĩthabibũ na ngiri aca ya mũthuri ĩrĩa ũrathũkũma ĩno hithĩte iyo ũrahithĩra na hau
Yes. Hakuna. Wow. Kihiko kiagĩrĩirwo gũkorwo kĩhana rĩrĩ. Ibuku. Uria oumbũragio gũtwaũmbũria koheretho gũtiuma Genesis. Acha. Mũthuri waku na nĩkĩo ũiguaga Genesis, they were naked. Marĩ njaga na matiaconokanagira. Njaga ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkorwo wĩ open harĩ mũthuri waku ũhingũranĩre ngoro. Yes. Nĩgetha rĩrĩ ona Ngai matu-inĩ rĩ agakena na akamũrathima. Wow. Ona mĩthabibũ rĩndĩ rĩ andũ maiguanĩte rĩ rĩrĩa mũthuri acokia gĩturwa gĩake mũciĩ rĩ nake mũtumia akahota kwĩnyihia rĩ mĩthabibũ nĩ ihihĩkaga wega ĩgakorwo ĩrĩ mĩega, ĩgakorwo na ndĩrĩagwo ĩtarĩ mĩru. Mũthuri nĩ ahotaga kũmenya ĩrĩa mĩru ĩrue. Thank you so much, Apostle Joyce. Yes. Ndio tũngĩkuona atĩa thĩinĩ wa mĩtambo ĩno y'ũkinyanĩria na tũngĩaranĩria nawe ta tũkĩrĩkĩrĩria na tũcokia ngatho mũno makĩria. That was powerful na nĩ topic ya ihinda rĩrĩ tũkĩcokereria harĩa mũkaro-inĩ rũĩ nĩ rũcoke mũkaro. Andũ matia kũhinyanĩrĩria. Very true. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0711 615 700. Alright. Waingĩra kũrĩa mitandaoni Apostle Dr. Joyce KE. Good. Ĩyo nĩyo page yakwa kũrĩa Facebook. Mitandaoni. Very nice. Yes. Thank you so much. Follow. Yes. Na kũu nĩ negenaga kidogo. Nĩguo. Gatarana kidogo. That is true. Rĩngĩ gacukari gakambata kidogo. Tũkĩrũnga maũndũ. Tũkĩrũnga maũndũ. Nĩno makĩboro na magakĩlike. Nĩguo. Yes. Thank you mũno. Na ũgĩtũgeithanĩrie. Ũthiĩ na mbere na wĩra ũcio mwega. Amen. 2024. Yes. Bulletproof uga nĩ njega. Nĩ njega. Tũthiĩ. Twende sasa. Asante sana. Twakĩrĩkĩrĩria na Apostle Joyce gũkũ gwa Kameme tũgĩcanjamũka ĩtigarĩtio ndagĩka cigana Kingpin nĩgetha ciĩhande wega thaa mũgwanja. Ĩtigĩtie ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Peters Driving School